So, murari wa Barothi wa Thayo TV twikwo muthuri ugwitwo Noah agikwo ni Nuhu andu moyo Nuhu le wakaga thabina ti andu ingi metagwo Nuhu by the way uguo wi muthure ni na amenya kwa njeriwe uri ungiathire ku rescue andu na igo ni ngai yake ngiria ni getha matikanino riu no amena ndakinini ona Ukoguo na beri wakiona riu ritwa riu ni riega akageke mutu matigari that is it agetigara andu acio magitigara nima aka oritwo ni kuhanagia maundu torungiringithania ri no agwo kuma iguru ri nona ngai ni amunene that is it kuna kanire tu matigari mahinda riri rikoguo twinake hana twamwirite ni tukenda one kuria mwiritu wake athomagira tundari ona rikoguo muthe ni muthenya munene he Noah mwiritu ya form K form 2 uko form 2 so leo tunaenda na wewe shule na baba leo lazima aone shule leo hata mama tuendi na yeye acha abaki huku zai aone shule kadiri mugaos si ndio koguo twina kahura ni undu wa gugitigiria mwiritu ni agicoka cukuru twauma haha tuguthi twike shopping and then tugicokia cukuru na baba one getha ona at least athia kionagire kure mwiritu athomagira tondu ya kugia na kamweke kau gakuhota guthi ni undu wa methiire no muthenya umuthi ni wa bata muno makiria nikio tuona ni wega tukwire kahura kuri mundu wakorwo wona no rita ria mbere no korwo thini wa YouTube ya Barothi wa Thayo TV yes na hari hothe muri tukorwo tukimugeithia rucino rumu tukabe thabari ya muritu gwitagwo te Hana yes huko na marito fane Hana Hana no Sara marito ma Biblia Martha mothe ma Biblia huko guo jitagwo Fred Kahura tagwo Barothi akorwo akiuga Director Golden Dream Land Properties Limited tukorwo tukirugama na family eno tukorwo tugithii thabari thabari tukorwo turi ha Barothi kumaria twambiriirie wigi wheelchair eno na uhoro wigi gukorwo tukimatuga na tukiranira ni amu thira kuruta wira ta ateti ati makeranira magacoka riu tondu matina caguru matigacoka ni wega muno uhoro wigi charity mundu eranira kindu akorwo akihingia koguo thamiri tondu iri o muoyo ni tukire gukorwo tukihingia ukiranira ku Mr. No twakorwo tugikwira igori wigi gukorwo tukirugama na mwiritu waku igori gukora gicoka thukuru na tukimura muthenya umuthi no nginya aigue ona thukuru no nginya mamenye ni uri andu anyu ni ha undu ngai ateithagia mundu koguo muthi ni muthenya wa guteithia Hana na guteithia family ya Noah igorigie mwana uyu wao koguo tumucokerie ngatho nyothe murutite ciringi yanyu nyothe murugamite na muci uyu wa Noah tumucokerie ngatho muno tugekeyo wa mwato ria murathimite mahindene mari mo amen thank you so much okugate ya muthuri ti Noah ndie no gucokia ngatho kuma ria mwanjereire nyonete ngai nyonete maundu ma ukigo muthuri akiuga ni onete ngai muthuri ni muku mundu wanarugama na nie wothe wananjikeria ciringi yake na mahoya thwamenya herengi mahoyaga itowe ngai we utuka kumaririkana ndakana thina mathina ni mokaga no magia makora ri tukagia na hinya wa gutorania oyo no first born riu raigua ati umuthi ati ni ukuranga cukuru ria thomagira ni no gukena ti no ndungi gukena tu rori nginya tu gukuru ni thayo wow that's good thank you muno makiria unaitwa nani naitwa Hana Murugi yeah okay how do you feel leo dadi ataona shule feel good and say thanks to God yeah na wenye walisaidia utawaambiaje say that may God bless you na our multiplier kenye mmetusaidia nayo yeah wow thank you so much na tunashukuru uria wothe werutire nginya kahura na aria othe merutire ikiro-ini nginya muheani wa wheelchair no ngai twamurathime muno makiria na mundu wothe participate thiini wa muturire wa family no ngai twamuririkana muno makiria twathie kuria cukuru gucokia mwiritu uyu cukuru dadeho at least mwiritu nake akigwe dad ni ingira cukuru orocio korore mwega so kahura Barothi ni kuri andu manyururagio kuri ciana cinyururagio iguru rigi kuneka kai maithe especially aria matari maithe na ukaigua ciana taru cigithaka ni igua kinya cinini ta kusema kwa baba na mwana uyu no akorwo akiyuria atiriri hihi thiini wa andu rehi mana ona kai baba makamwita baba hihi toko ni kionje baba toko ndangimoriria you see kwaje mwana wa mwiritu angiaga no na ithe ni ukoragwo undu hatakine muno no muthenya umuthi nginya aria hihi maga nao nimekuno muthe gutona njira mwanya muno umuthe ni muthenya wanyu wa uronwo thi othe imagine muthe ni muthenya waku wa guteithio na twire andu atiriri ati ngai ni okaga na ngai ni okaga kurora na ngai ni atumanaga na gutire hindi atangiuka na gutire mundu atangituma ati oko ni ithu twi haha uguo tutithe maundu maria mangi mothe agatuhe murigo wa family eno ri ucio ti ngai na tuge gutire nginya mundu atangiukira no kire mundu wothe regardless uri hana na tukuri undu
umwe hana tokoro Barothi wa Thayũ TV channel ya hingũrwo nĩ ũndũ waku tondu Sure. nikio ri ha muthenya umwe ko ndo cokari nawe Barothi ndamenya wina maundu mihango ni maingi muno na twagucomora handu tukirikananagia na ari othe masapotaga Barothi wa Thayũ TV aria monthly aria tumera mu subscribe muririkane hari uguo korwo wi member ndu wa bata muno tondu channel eno ni teithitie andu ingi muno na korwo ni kurihira mitambo ni no njuri mbeca turihagira mitambo ini kuria it is a lot of money very costly no ngai ni ahuthirite Barothi nguri ingi undu ucio kuona Barothi mori wale wega wake tore kwarire mahindire mari mothe watukithina bena kuitira family ino na tumwire ati umuthi hana ni muthenya wa mwanya muno thini wa muturire wa muthenya ono ukarika to ni ukwandika ha good hana uyu niwe urarugamirira gucoka gwaku umuthi na nginya shopping no we ureka na tugikika gitambura kambuni yake Golden Dreams Lands and Properties Limited. Andu mathina mbere kuigithia buroti guko tondu kaba kuigithia kwa mundu uria wikaga wega na ti ati tu ni kaega ati gutire taito ikuo that is our number one priority. So thank you so much katho tuweka shopping ya tushoki kile tukakashukuru uko form 2. Thank you so na utie bidii sawa si unaona venye dadi anajuana na watu wa nguvu au usicheze na dadi wewe tuombe safari hala tuende as we go to school, oh Father, may you protect us, oh Father. And even those who are going back to school, oh Father, we pray for the journey mercy, oh Father. So thank you for the gift of life. So thank you for the gift of strength and health that we are here, oh my Father, my God. We say thank you for these people, oh Father. May you bless them, oh Father, because there's no one like you, my Father. May you give them good health, my Father, my God. In the mighty name of Jesus, we do pray, trust and believe. Amen. Thank you. Na nie ni gatho ngumucokeria na nikenete nuguo muoka na kuma riria mukire ri he andu ingi mananyona na njira ya thimu akaigua gucokia ngatho na ni thengiu nuguo magiuka tucoke hana cukuru hamwe ria murathime na thina mbere na kumuokerera that's good na mteithagia andu angi na atumia aria mena family ndwaru muthuri kana ciana mwihe wow. Thank you so much. Tuweka shopping nigetha kaitu gacoka cukuru. Okay. Thank you. Pedera. You know. You got it. Okay, Miss Ogia. Oh, I don't go job. We will go job. Okay.